Na muthenya muthi twina Reverend Joyce Munyiri, twinake guku kuma kuria kanitha wa Glory Outreach Assembly, na turathi na mbere gutaũkwo ũhoro wĩgemaine kiugo gĩkĩ kicija nĩ ciugo inya, love. Nĩ ndemwa inya. Ĩ ndemwa inya. Nĩ ndemwa inya. Ndemwa inya. Ndemwa inya. Na nĩ ciugo kana nĩ ndemwa inya cikoragwo ciĩna ũritũ mũnene mũno makĩria. Na andũ aingĩ matahotaga gũci understand. Na rĩu rĩ, hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ. Na muthenya wa muthi kicija rĩ, tũkwambia na maũndũ macio mothe, no before maũndũ macio mothe rĩ, Reverend, good morning, geithia mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. Good morning. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndĩrenda gũkũgeithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya mwega Ngai atũhete nĩgetha tũthiĩ kwaranĩria hamwe nawe. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũikaraga ũgĩthikagĩrĩria, na no ndĩretĩkia atĩ nĩ ũteithĩkaga thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, ona ũgatuĩka mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũngĩ na hau. Kwoguo nĩ ndĩrenda kũhoya tũnyitanĩre nawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũthome marĩa maingĩ twĩ namo. Thengi mũno, Reverend. Na kĩci tũkwĩra o harĩa twatigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kĩndũ gĩtagwo wendo, na tũkambia na kiugo na kĩũria kĩa mbere, Reverend, kĩndũ gĩtagwo gĩkeno thĩinĩ wa wendo. No ũkorwo wĩ mũkenu hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa wendo ũtegũkorwo na marakara maingĩ thĩinĩ wa wendo? Reke tuge atĩrĩrĩ, gĩkeno ndũngĩhota gũkorwo nakĩo mahinda me mothe, ona gũtuĩka kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, "Rejoice in the Lord always," kana kenaga thĩinĩ wa Mwathani hĩndĩ ciothe, na rĩngĩ gũkwĩra o ũkenage rĩngĩ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mwathani no ũhote gũkena, tondũ hau nĩ hakoragwo na gĩkeno rĩrĩa maũndũ me mega na rĩrĩa maũndũ matarĩ mega. No thĩinĩ wa wendo rĩ, rĩmwe nĩ kũgĩaga maũndũ mokaga makainainia wendo, ũkaga gĩkeno, tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, ũkoragwo wĩna mahinda mega na kũrĩ hĩndĩ ya mahinda maritũ, ona kũrĩ hĩndĩ ya ndwari, na kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ rĩrĩa maikarĩte wega, kũrĩ hĩndĩ ya kwaga na kũrĩ hĩndĩ ya kuona. Mahinda macio mothe rĩ, mũndũ ndangĩkorwo akenete thĩinĩ wa wendo hĩndĩ ciothe. Na Reverend, ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo wendo, nĩkĩ ũbatiĩ kũrora? Kana tũtue ũyũ nĩ mwanake, tũtue nĩ mbũguo wakwa, arabanga kũgĩa na mũndũ, abatiĩ kũrora kĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wendo rĩ, especially andũ anini, nĩ kwagĩrĩire mũndũ arore maũndũ maingĩ na maũndũ matiganĩte. Ũndũ wa mbere, values, kana we nĩkĩ ũhotaga kũiyũkia, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa niĩ ingĩkorwo nyendete, we tikĩo wendete. Koguo nĩ wega ũkorwo na mũndũ ũrĩa wĩna maũndũ marĩa we ũiguaga nĩmo wendete. Na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ andũ mathiaga makandĩka handũ makauga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩtua kũhikania rĩ, kana ingĩtua kũhika rĩ, ingĩenda mũndũ wĩna maũndũ maigana ũna. Ĩyo na makandĩka, makandĩka, makandĩka maũndũ maigana ũna. No wage kuona mũndũ ũcio wĩna maũndũ macio mothe, no no wone maigana ũna marĩa ũrona macio rĩ, nĩ mũkũhota gũtwarana. Nĩ tondũ kũrĩ andũ ũroraga atĩrĩ, gũtirĩ handũ mũrona mwĩna values cingĩhota kũnyitana. Ĩ tondũ ta rĩu rĩ, nĩ tuge mũndũ hihi endete maũndũ ma raha, na we rĩngĩ we maũndũ maku ti maũndũ ta macio. Koguo rĩu mũndũ ũyũ rĩ, ona nĩ mũrĩagaga gũkorwo na ihinda, tondũ rĩu we agũkorwo akĩenda gũthiĩ kũrĩa kwĩna kĩ? Kwĩna ikeno. Raha. No ningĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga rĩrĩ, personalities, kana mũmbĩre wa mũndũ. Andũ makoragwo mombĩtwo tofauti. Na rĩu rĩrĩa andũ matua kũnyitana rĩ, kaingĩ ũroraga atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ, ena quality iria we ũtarĩ, kana kĩndũ tũciĩte mohũthũ, iria twĩtaga weaknesses, kana moritũ, kana strength cia mũndũ. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ena ũhũthũ wa mũthemba ũyũ, na niĩ ndĩna ũritũ wa mũthemba ũyũ. Koguo andũ acio mangĩnyitana, na rĩmwe Ngai nĩ atũmaga andũ ta acio manyitane nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga complementing. Thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na kĩrĩa kĩninaga kĩhiko rĩ, nĩ ũhoro wa macindano. Competition. No complimenting nĩ rĩrĩ, rĩu niĩ ngoragwo ndĩ mwega kaũndũ-inĩ gaka, nawe ũkoragwo wĩ mwega kaũndũ-inĩ gaka, kana wĩna ũhũthũ kaũndũ-inĩ kau. Koguo andũ mangĩnyitana rĩ, ũndũ ũcio andũ acio nĩ mahotaga gũtwarana wega. Reke heane mũhano. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta ũhoro wa mbeca rĩ, kũrĩ andũ makoragwo arĩ a kũhũthĩra mbeca, arĩa twĩtaga thrift spenders, atĩ o kĩndũ gĩothe mbeca itihotaga kũrũgama mũhuko. Nĩ kũhũthĩra na kĩharĩro. Nĩ kũ Kana Kũrĩ tũkiuga atĩa? Mahũthagĩra ũguo. Ona kũrĩ angĩ makoragwo ti gwa kĩharĩro, angĩ rĩngĩ nĩ akũheana. O nĩ Rĩu ũtugi. Kũrĩ andũ aheani mũno mũno mũno, atĩ mũndũ ndangĩenda gũkora wĩna gathĩna ũguo age gũkũninĩra thĩna ũcio. Ona andũ acio rĩngĩ nĩ wonaga nĩ matĩkagĩrwo nginya advantage, ĩ tondũ nginya mũndũ ũtarĩ na thĩna genuine nĩ arenda kũmũhoya, tondũ nĩ aramenya ũyũ rĩ No arĩhe. nĩ ahutagio, no arĩ No arĩhe. No arĩhe. Na kũrĩ ũngĩ nao, kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo me mũkono ngamu, ĩ atĩ mũndũ ũcio kĩndũ gĩake gĩkiuma, nĩ akoragwo agĩkĩire mathabu biũ. Metagwo stage. Ĩ one kĩndũ gĩake gĩkiuma nĩ gĩkoragwo gĩkĩ gĩkĩritũ. No rĩu no imagine atĩrĩrĩ, andũ ta aya mangĩkĩnyitana, tuge manyitane rĩ, andũ matangĩheana rĩ, kana manyitane andũ a kũheana biũ othe rĩ, nĩwona no magĩikare na thĩna. Rĩu koguo rĩ, rĩmwe nĩ kũgĩaga na ũhoro ũcio wa rĩrĩ, gũgakorwo to nginya wone mũndũ wĩna qualities ciaku, but values nĩ cia bata mũno. Niĩ nĩ nyendete ũũ, niĩ ndiendete ũũ, ũguo ũguo ũguo, ũkalist. Na Reverend, nĩ mamenyana, nĩ ma thĩinĩ wa kĩhiko, ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ ndiakũĩ ũguo, kana nĩ abĩkire character yake nĩguo okwe moko-inĩ makwa, agakinya kũrĩa agĩcenjia wake atĩa? Rĩu hau nĩ hathiaga ũguo maita maingĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩwona mahinda maya twĩtaga ma courtship, marĩa andũ marathiĩ kũmenyana matanahikania, ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mahinda macio matikoragwo me maingĩ, tiga nĩ rĩu kũragĩa maũndũ matarĩ mega. Ũrona andũ nĩ marakĩendana, magathiĩ makambĩria gũikarania, yona andũ makauga atĩ meke atĩa, tarĩ kũgeria marageria kana nĩ mekũhota gũikara gũikarania. No rĩu ĩrĩa courtship ya andũ maikarĩte, mũndũ e gwake, ũyũ ũngĩ e gwake, rĩu inyuĩ mũcemanagia rĩrĩa mwĩna maũndũ rĩngĩ mũrabanga rĩ, na rĩrĩa mũgatua kũhikania, mũkahikania ũndũ wĩna ũronania kuma ũmũthĩ nĩguo twaĩka atĩa, twambĩrĩria gũikarania. No kũrĩ angĩ ona matamenyaga mambĩrĩirie gũikarania rĩ. Nĩ gũtongorio nĩ mawĩigui hihi. Nĩ mawĩigui. Rĩu ũiguaga rĩu mũndũ ũyũ nĩ ndamwenda, ona ndingĩenda gwĩka atĩa, kuma gwake ũguo. Rĩu rĩngĩ ona ndwagĩire ona time ya kũmenyana na mũndũ ũyũ wega. No rĩu rĩ, nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa andũ maraikarania rĩ, kana rĩrĩa andũ mataikaranĩtie marabanga ũrĩa mangĩikarania rĩ, nĩgetha ũhote kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoragwo nginya ona ũhoro wa kũfake, ĩ andũ makaga gũkorwo marĩ o ene. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, mũndũ rĩngĩ ona gakuo ndarĩ, no tondũ nĩ ũramenya nĩ ũrathiĩ gũcemania na mũrata waku rĩ, ona kũrĩ andũ mahoyaga nguo. Ĩ nĩ ũkahoya gathuti, ũgathiĩ nako wĩ mũtheru mũno. Wendie nguoya kana hĩndĩ ĩyo. Nĩgetha rĩu agĩthiĩ harĩa rĩ, akorwo nĩ ta mwanake rĩ, mũirĩtu akĩmwe Akĩmwende. Akĩmwende tondũ wa ũrĩa ekĩte atĩa, ehumbĩte. Ndwona presentation kana ũrĩa mũndũ eyonania rita rĩa mbere rĩ, nĩwona no ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno. Rĩu mwacemania hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ahotaga maũndũ maingĩ, Ona ta rĩu rĩmwe nĩ njĩrĩga gwĩka evaluation ya andũ ndekĩte counseling magĩka magĩũka kũhikania. Ngĩmũria tofauti ya hĩndĩ ĩrĩa mũraikarĩte mũtahikanĩtie rĩ, na rĩu mũhikanĩtie rĩ, tofauti nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũtahikanĩtie rĩ, twabanga akorwo nĩ ta ndĩti twathiĩ, ndamĩkaga sure ndathirĩra mũhuko wakwa wĩna kanyamũ. Oh. Eh? No rĩu twahikania rĩ, kana ndĩna kĩndũ, kana ndirĩ, kana nĩ gatagatĩ ka mweri nĩ irathirire, tũrĩ ona mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũyũ. Rĩu harĩa niĩ aranjũĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ hĩndĩ ciothe, akorwo nĩ handũ tũrathiĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩha tigiti, akorwo nĩ twathiĩ mũkawa, ona niĩ ti niĩ ngũcagũra, nĩwe ũgũcagũra ũmũthĩ tũkũrĩa ngũkũ hana, tondũ ndĩna kĩ Ndĩna ndĩna kĩndũ. Kĩndũ. No rĩu waingĩra nyũmba, nĩ hĩndĩ ũkũmenya mũndũ ũcio ahana atĩa, aikaraga atĩa rĩrĩa atarĩ, na akoragwo ahana atĩa rĩrĩa arĩ na kĩndũ. Rĩrĩa e mũkenu akoragwo ahana atĩa, rĩrĩa arakarĩte akoragwo ahana atĩa. Rĩu hau hatirĩ na kĩndũ gĩa kwĩhitha. Eh? Ndarĩ handũ angĩhota rĩu kwĩhitha, tondũ rĩrĩ ũtukũ mwĩ nake, eh? Maũndũ mothe nĩ ũramenya. Mũthenya Kila wakati mathaa mo rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ wamũmenya biũ, na ngwĩciria hau nĩho hakinyaga harĩa Bibilia yugaga rĩrĩ, naked and unashamed. Ĩ tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũtoĩ wake. Nginya kũrĩa arehithaga rĩu nĩ gweka atĩa? Kwamenyeka. Nĩ kwamenyeka. Na Reverend, twĩ hau rĩ, athi a fake aratũngana nawe hĩndĩ ĩrĩa ena mbeca, nĩ mwathi thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ ona mbia iria aronaga ndarona rĩu. Nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũma kũgĩe na ndigano nyingĩ mũno, makĩria mũno harĩ harĩa tũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahĩkanĩte kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu rĩ, hau no ha contribute mũno, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo gĩtũmi kĩrĩa wendeire mũndũ ũyũ, wamwendire nĩ tondũ kĩrĩa wamwĩtia agakũnengera, ndaraga. No angĩona nĩ kũkomba makoragwo makombete. Nĩgetha akuonie ona angĩ magũkĩburica nĩgetha akuonie na kĩndũ. Reverend, wamũheaga credit. Ngũgĩtio atĩa njoke njage na nĩ ndĩrenda wĩikare ithabu-inĩ rĩakwa koguo? Ndũĩ rĩu hau nĩ ũrenda ecirie atĩrĩrĩ, nĩ kũmũwini ũramũwini, na nĩkĩ arĩ wega atĩrĩrĩ, kaba we ũrĩa ũrĩ ũkorwo ũrĩa ũrĩ, ndũkahenanie, tiga gũthiĩ kũhoya gathuti akorwo ndũrĩ. Nĩ ekuona tondũ mũndũ. Oka mũciĩ githĩ ndagakũria atĩrĩrĩ, gathuti karĩa wekĩrĩte mũthenya ũrĩa rĩ, na nĩguo arĩ smart, gathire kũ? No kiugaga ũguo nĩ inyuĩ mũtũmaga, tondũ inyuĩ ona inyuĩ no mwendete kũhenio na nĩ mwendete maica. Rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra, nĩ hau nĩho thĩna ũrokĩra, tondũ rĩrĩ, ndũreneana we ũrĩa ũrĩ, ĩ mũndũ ũyũ akũmenye biũ. Ũroka wĩhumbĩrĩte, no rĩu wakinya harĩa mũciĩ rĩ, maũndũ maingĩ makagarũrũka. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathũkia ihiko rĩ, ta rĩu nĩ tuge nĩ maũndũ marĩa andũ mareigĩrĩra. Akorwo nĩ ta andũ anini rĩ, nĩ kũrĩ meingĩrĩtie maũndũ-inĩ nginya ma maũndũ ma twĩtaga masturbation, maũndũ ma Gayism homosexuality, maũndũ ta macio ũguo. Nĩwona rĩu ona mũkĩonana na mũrata ũyũ waku, ndũramwĩra ũrĩa ũhana biũ. No rĩu ona andũ maingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, ũrathiĩ ũkaigua kĩhiko nĩ kĩagarũrũka, tondũ rĩrĩ, nĩwamenya mũndũ ũyũ ũrĩa ahana. Akorwo nĩ mũndũ ũranyuaga kanyamũ rĩ, rĩu we no gũgĩikara kũu rĩ, ũbangĩte gũka gũgĩikara rĩ, nĩwona mwakĩambĩrĩria gũikarania rĩ, githĩ ndũrĩ nyota? Ĩ, nĩ ũgũkua nĩ ndigana, rĩu ũkona rĩu kaba rĩu kũmĩetha. Ũkauga atĩrĩ, hai, kaĩ ngũgĩtũra ndĩhithaga nginya rĩ? Ũgeka atĩa? Ũgekora nĩ wacokerera kĩ? Maũndũ marĩa. Rĩu nĩwona akorwo nĩ maũndũ ta macio, andũ rĩu makeka atĩrĩrĩ, makarega kũhingũka ngoro wega, wĩra mũndũ ũyũ, niĩ na wanyona rĩ, hana ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Ũguo ona twaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, ũkorwo ũkĩmenya niĩ ũguo nĩguo ndĩ. No rĩu nĩwona rĩu hau naho nĩ ũndũ wa ũguo wauga atĩrĩrĩ, andũ na icio nĩcio twĩtaga rĩrĩ expectations. Rĩu expectations kana maũndũ marĩa Matanya. Matanya marĩa andũ menamo rĩ, nĩ tuge kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ makoragwo mangĩ marĩ igũrũ mũno. Ta rĩu niĩ ona nĩ njũragia andũ anini ndĩramona, ngamera atĩ rĩu tondũ nĩ mwendanĩte na mũndũ mũna rĩ, na rĩu rĩngĩ ona mũraruta wĩra handũ hamwe, koguo na mũcara wake nĩ ũramenya nĩ ta wa mbeca cigana rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie atĩ mwahikania maũndũ nĩ magathiĩ magĩrĩre gũkĩra ũrĩa rĩu mũndũ ũyũ ũramuona thaa ici? Ĩ tondũ rĩ, nĩwona rĩu ũkoragwo ũgĩciria, niĩ ngenda gũikara mũtũrĩre ũhana ũũ, ingĩenda gũikara na mũndũ wĩna mbeca kiwango gĩkĩ, no harĩa mũkĩbanga rĩ, ũrĩa mũgaikarania rĩ, ndũrauga niĩ kamũcara gakwa gakoragwo gakinyĩte haha, koguo na tũkĩhikania rĩ, Ũke no ũke ũkĩmenyaga. Ũke ũkĩmenyaga ũguo nĩguo kĩ Nĩguo hana. gũikaire. Ĩ tondũ onakorwo nĩ gũkomba, ndũĩ ndũgũgĩtwara ũkombaga, kana akorwo nĩ wathiĩ kĩrathi kĩa igũrũ na ndũrĩ rĩ, nĩwona no hagakorwo hena thĩna. Rĩu andũ nĩ kwaga rĩrĩ kũhingũkanĩra ngoro matanahikania. Ona hau wa kũhingũkanĩra ngoro, na kĩũria kĩragia andũ aingĩ mũno makĩria. Tũrathekaga haha mũndũ ũrĩtio, "What is your love language?" Ũkaigua mũndũ auga nĩ Gĩkũyũ. Reverend, hihi nĩ tũhotaga kũ understand the love language ya partner waku? Rĩu rĩ, hau naho nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno, naguo no ũrehaga thĩna kĩhiko-inĩ, tondũ ta rĩu tũkiuga ũhoro wa love language rĩ, harĩ mũndũ ũtarĩirie wega akauga atĩrĩ, gũkoragwo na love language ithano. Na ta rĩu twambĩrĩrie harĩa kĩhumo atĩrĩrĩ, tũkĩmĩta language rĩ, tũkĩmĩrora na ũrĩa ruga ikoragwo cihana rĩ, ta rĩu we ũngĩkorwo ũrĩ wa ruga fulani rĩ, kana ũiguaga ruga fulani rĩ, nĩ tuge your mother tongue, kana ũrĩa rũruga Ta rĩu tũrũthiomi rũrũ tũraria. Ĩ, ta rũrũ tũraria rĩu, Gĩkũyũ ũguo rĩ, ta rĩu niĩ ingĩarĩrio rĩngĩ nĩ mũndũ Ruga ĩngĩ itarĩ ndamĩiguo na hanini rĩ, tuge ta ya Ruya kana Njaruo ũguo rĩ, ona atinde akĩhe maũndũ na angĩhe maũndũ mega mũno, Ona ma wendo ndũngĩigua. Ona ndingĩigua. Rĩu ũguo nĩguo love language ĩkoragwo ĩhana. Kũrĩ andũ maiguaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mendwo na njĩra fulani, hĩndĩ ĩyo nĩguo maigua nĩ mendwo. Nĩ Na nĩ kwendwo atĩa? Rĩu nĩ kwendwo ta atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũiguaga atĩrĩrĩ, endagwo rĩrĩa erwo nĩ eka wega, eka kaũndũ, akerwo nĩ appreciate-wo. Ah, ũmũthĩ nĩ wathambia gũkũ, nĩ gwathera wega. Ĩ, na tũirio tũu waruga nĩ twega mũno. Ũndũ mũtumia ta ũcio kana o ũrĩa ũngĩkorwo nĩwe ũkũrugĩte, nĩ aiguaga ekĩrwo kĩ hinya mũno, akaigua na no ende gwĩka ũguo mũno. Rĩu ĩyo twĩtaga language ya kĩ ya kũ appreciate. Kũrĩ andũ mahana ũguo. Kũrĩ ũngĩ ona ũngĩtinda ũkĩmwarĩria ĩyo ndangĩigua. Kũrĩ ũngĩ nake ũiguaga atĩrĩrĩ, angĩgũrĩrwo kĩheo aiguaga endetwo mũno makĩria, na ona ndũkamũgũrĩre kĩheo kĩnene. Aca. Rĩngĩ akorwo no kanyamũ kanini. Gacokorĩti. Ona gacokorĩti, ta atumia nĩ mendete tũcokorĩti mũno. No kũrĩ andũ angĩ ona wamũgũrĩra ambagĩrĩria gũkũria atĩ, "Ai, rĩu gĩkĩ nakĩo nokĩo wonire kĩnjagĩrĩire?" Rĩu ũcio ũkamenya ĩyo ũcio ndaiguaga atĩ nĩ wamwenda tondũ nĩ wamũgũrĩra kĩndũ. Kana ona ti niĩ ũkũrehagĩra ĩno. Kana gaka ona anga mũndũ ũngĩ ũkũgũrĩire gaka kwanja. Ta rĩu mũtumia angĩgũrĩrwo gakuo rĩngĩ kage kũmũigana rĩ, augaga, "Ai, gaka rĩ, Nanga. No anga kauma ka mũndũ ũngĩ ũkũmenyaga size yake gũkĩra yakwa." No rĩu ũcio nĩaiguĩka rĩu hau nĩ mworano ũhoro wa kĩ? Wa Wa wendo. Wa kũgũrĩrwo Kĩndũ. kĩheo. Kũrĩ ũngĩ wendete gwĩkĩrwo maũndũ. Atĩ angĩkoragwo nĩ nguo nĩ ũmũhũrĩire bathi, ũkamũcurĩria harĩa atĩ atua gwĩkĩra no kũharũkia. Ah, mũndũ ũcio rĩu aiguaga ũmwendete mũno, kana ũkamũteithia agĩka kaũndũ. Ũcio aiguaga endetwo mũno. Agĩkima ngima ngamwĩra hera ngũthongere Reke hanini. ngũthongere. Ah, hĩndĩ ĩyo no kũigua rĩu nĩ wendwo mũno makĩria. Kũrĩ ũngĩ nake ũiguaga mahinda kũheo time. Yake amĩ understandaga na time. No angĩkorwo umaga rũcinĩ ũgathiĩ ũgatinda wĩra-inĩ ũrĩ ũkahwa ũtukũ rĩngĩ na mũndũ nĩ akomire, kana wĩ nyũmba ona ndũngĩona time ya kwaria na andũ, ũikarĩte rĩngĩ no wĩra waku ũrerutĩra ũrerutĩra, ona no wĩhingĩre handũ, ona wenda kũhinga na kuburi ũhinge. Thimũ-inĩ. Rĩngĩ no thimũ, na rĩngĩ ona thimũ ĩyo ũraria ũkaria na andũ angĩ, rĩu mũndũ akoragia atĩrĩ, rĩu niĩ rĩ katangĩhe time ona tũikare hanini ona ndagĩka 10 twaranĩrie. Onaga time ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, akona time ya andũ arĩa angĩ othe, no niĩ atona. Koguo ndanyende. Ndanyendete. Rĩu ũcio nĩguo mũndũ ekaga atĩa, ainterpretaga. Kũrĩ ũngĩ nake wendete kũhutahutio, touch. Rĩu ũcio nake rĩ, ona mũgĩthiĩ ũguo mũnyite guoko ũguo, ona ndũkamũgũrĩre kĩheo kana ũmwĩke maũndũ mangĩ. Aiguaga endete mũno. No rĩu nĩ o ta ũrĩa mũndũ akĩũmbĩtwo rĩ, ndũngĩkorwo atĩ ũrĩ ona ũndũ ũmwe. Kũrĩ mũndũ ũiguaga rĩngĩ rĩ, niĩ ingĩ appreciate na ngũrĩrwo kaheo rĩ. Cierĩ itwaranĩte no ikorwo irĩ kĩ? Irĩ Irĩ o njega. sawa. Tũngĩkorwo twĩ hamwe nake ũguo rĩ, na tũteithanie tũgĩka kaũndũ rĩ, ũndũ ũcio no no mwega. Koguo ti kuga atĩ mũndũ arĩ cast na ĩmwe. Kana no language you understand. Ona language citũ tiki understandaga nyingĩ. Ta rĩu no kwa tũkwaria Gĩkũyũ, ũngĩkĩra Gĩthũngũ hau no twarie. Tũkwarie, Ona twarie Gĩthweri no twarie. Koguo mũndũ no akorwo ena kĩ? Ena nyingĩ. Ti kuga atĩ ya mũndũ no ĩmwe. Na he handũ wahutia he gĩmainie na atĩ mũndũ nĩ egũkũnyita guoko na mũndũ ũcio akaigua nĩ arakena. No matukũ maya wahota kũigua mũndũ akĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkaigua amwĩra we nawe ũkagimara rĩ, we ndũrona twĩ bara, ndũrona andũ nĩ marona. Hihi rĩrĩa mũndũ waku arakũ embrace nginya mbere ya andũ nĩ kũheaga confidence? Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũcio ũraigua tarĩ embarrassed akĩnyita ta mũtumia wake matwaranĩte rĩ, rĩu ũcio rĩ, ĩyo ti language yake, ndaraerewa. Atĩ we nĩ wendo ũrĩa ũraigua rĩrĩa akũnyitĩte. Koguo rĩ, ũcio no wĩke atĩa? No mwerewe atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kũnyita. No no igue ona kũnyitana to nginya atĩ ona mũikarĩte gĩtĩ kĩmwe rĩ. Nĩwonaga ona kũrĩ itĩ ithondekagwo igakorwo nĩ kĩa andũ erĩ. Ona nyũmba wathiĩ ũgakora gatĩ kau nĩ ka andũ aya. Nĩ ka andũ erĩ. Nĩ ka andũ erĩ. Koguo hau arakwĩra atĩ kau nĩ ka mũtumia na Na mũthuri. Na mũthuri, icio ingĩ cia andũ atatũ atano rĩ, nĩ cikare andũ acio angĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩũĩ nĩ weka atĩ hena touch ĩyo. Reverend ya mũndũ wĩ haha nĩ mũhĩrĩga wa Sarah aroria atĩrĩrĩ, Reverend, niĩ kuma ndahikirio rĩ, ndirĩ ndatwarwo out. Ndũraga ndĩmwĩraga Agaga ona muthenya ũmwe tu agũtwara tu out tũthiĩ tũhurũke na handũ nake twarie. Akoria atĩrĩrĩ, Reverend, haha wendo rĩ, nĩ harĩa aterete out ĩ kana nĩ atendaga gũtwara? Rĩu rĩ, nĩwona ũcio ũcio ũngĩthiĩ mũthikĩrĩria rĩ, nĩ time arenda na mũthuri wake. No igua arauga atĩrĩrĩ, agaga ona kahinda tũngĩthiĩ na hau ũguo nja tũikare nake. Rĩu ũcio nĩ kĩ? Nĩ time. Ũcio nĩ mũndũ waku ũrĩte time. Tũrĩ nake ithuerĩ. Nĩũĩ time ti atĩ nĩ ũrona mũndũ e nyũmba agĩka mĩhang'o, ena mĩhang'o yake. Quality time nĩ rĩrĩ, time ĩyo mũreka atĩa? Nĩ mwaumagara ũguo mũrĩ inyuerĩ atĩ hĩndĩ ĩyo no warie. Rĩu ũcio rĩu kĩrĩa areka atĩrĩ, nĩ time agĩte, nĩ time araigua no ende na mũthuri wake. No ndarĩ amũhe. Rĩu kwa mũthuri wake nĩ amwerewe wega rĩ, amenye atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũcio nĩ arenda time nake. Nĩwona nĩweke atĩ kũrĩ andũ ona mageragia gwĩka atĩ time ĩyo, ũkamĩetha ũkauga tondũ nĩ aregire kũndwara. Na niĩ nĩ niĩ ngwĩtwara ũmũthĩ. Ũkeharĩria ũkabanga tũindo twaku. Ĩndũ ĩno ĩngĩ no arege kũria atĩ, hey, kaĩ wabanga atĩa ũmũthĩ? Nĩ ona kũrĩ ugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndauga nĩ ingwĩtwara tondũ waugire ndũkandwara handũ. Ndathiĩ out. Rĩu kũrĩ mũthuri mwega ũkuona atĩrĩrĩ, na mũthuri mũtumia wakwa kweri nĩ endaga atĩa? Nĩeriragĩria ndĩmũtware handũ. Ona no akwĩre reke ndĩharĩrie tũthiĩ. Koguo nĩ wega athuri gũtwaraga atumia ao out? Ĩĩ nĩ wega mũno. Kwanja mũndũ ũcio wa kwenda makorwo me hamwe rĩ, ũyũ wa quality time rĩ, nĩ aiguaga anyihanyihĩirwo biũ tondũ ĩyo nĩyo language ĩrĩa understandaga ya wendo. Koguo mũthuri ũcio nĩ agĩrĩire amwerewe biũ. Nake mũtumia ũcio, no no igue we nĩ amwĩraga kaingĩ akamwĩra atĩ nĩkĩo ũtandwaraga out. No igue rĩu mũtumia ũcio augaga atĩ kweri nĩ anyendete angĩkorwo ndandwaraga kĩ? Kana ageciria tokorwo atwaraga mũndũ ũngĩ no tuge. Rĩu hau nĩho rĩu hokaga rĩrĩ, meciria mokaga matarĩ mega, ũkauga atĩ ũngĩona atandwaraga, atwaraga ng'ania. No no na haha Reverend na no wega ona kwĩra mũhĩrĩga wa Sara tondũ no ũkĩhĩtagia. Wamũruta haha wamũtwara handũ. Agakũria gũkũ wamenyire atĩa warehete ũ? Na hau nĩho arũme aingĩ maremagĩrwo makauga atĩrĩ, handũ ũthiĩ tũthiĩ akandakarie, tondũ aingĩ maugaga tũthiaga tũgĩcoka tũtiaranagĩria. Tũthire wega no tũgĩcoka tũtiraranĩria. Gũkũ rĩ wokĩte rĩ, muokĩte nao. Kana ũkageithio nĩ acio mehakauga. Na rĩngĩ nĩ kũndũ ũthiaga rĩngĩ tuma haha tũkerana na mũkũ tũrũgame handũ. Ũkaigua haya. Kisija. Kisija. Nona. Nona andũ aku. Ũmũthĩ mararigwo nũ woka nake. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ. Rĩu ũhoro wa kwĩhokana rĩu nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Tondũ rĩ, na no ngererie mũhĩrĩga ũcio witũ wa Sara atĩrĩrĩ, nĩũĩ nĩ tũkoragwo tũgĩcirĩria maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega, ona mangĩ ti mama, na mangĩ nĩ mama, na mangĩ nĩ magwĩciria, mangĩ nĩ makwĩruga namo na kũu ũguo, mangĩ nĩ kwĩiyũrĩria. Nĩwona rĩu maũndũ ta macio ũguo rĩ, no hoya atĩrĩrĩ, tũtige kwĩiyũrĩria mũno, tondũ rĩu mũndũ ona mũndũrũme nĩ wa gũkiumagara. Ũtarĩ atĩrĩrĩ, ona no amenye kũndũ kũingĩ. Na rĩngĩ we ona ndũgũkĩmwĩrĩte atĩ niĩ no nyende ũkĩndware handũ hana. Rĩngĩ we wendire ũmũthiĩ, mwagĩkinya rĩu ningĩ nĩ warehe maũndũ mangĩ wagĩthũkia nginya kĩ? Nginya auti ĩrĩa ũgũtwarĩte. No hoye rĩu ona mũhĩrĩga witũ wa Sara rĩ, tũnyihanyihie gwĩciria maũndũ negative. Tũgĩcirie maũndũ megega tũkiuga atĩrĩ, na mũthuri wakwa kweri no kũndũ kwega. Nĩwona rĩu ta gũkũ andehe. Rĩu hĩndĩ ĩyo we wĩiyũrie. No wĩ kĩndũ twĩtaga self love. We ũigue rĩu wenda tondũ nĩ waigua nĩ wendwo rĩ, nĩ wagĩtwarwo handũ ta hau rĩ. Ndũtige gũtinda ũkĩrehe maũndũ ma gũthũkĩrĩria kĩrĩa kiuma kĩega. Nĩũĩ thĩna? Tugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu kaũndũ kamwe koru, kabataraga maũndũ mangĩ kenda mega. Nĩgetha kahumbĩre kau koru. Rĩu nĩwona, rĩu wĩkirwo kaũndũ kamwe kega. Rĩu handũ ha gũkongerera mangĩ mega, ũrakongerera na mangĩ moru, makarutaruta wega ũrĩa uma hau. Reverend hena kĩũria kĩa haha. Ndona twĩna ndagĩka inya Kisija. Mũndũ uga atĩ ĩra reverend atĩ nĩkĩo rendi citwaragwo kũndũ kwega. Nake atĩ nĩkĩo rendi citwaragwo kũndũ kwega. Tondũ citiũragia ciũria. O kũrĩa matwaragwo matikoragwo na ũhoro. Nĩkĩo ndagĩkiuga rĩu ithuĩ rĩ, tũtige kĩndũ gĩtagwo insecurity nĩ kĩingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Na ti wega gũkoragwo wĩ insecure atĩ hĩndĩ ciothe ũreciria ũcio ũngĩ gũkũ atarehete ũngĩ. He mũndũ ũrĩ haruga atĩrĩrĩ, mũkuhĩ na kĩci gĩthĩkai na mũgĩthe reverend. Arauga we mũthuri wake rĩ, erega gwĩka ũguo ĩ, aratiga laptop yake atarogete out kĩndũ gĩtagwo WhatsApp. Aratũngana ndũmĩrĩri ciarĩ thĩinĩ wa thimũ yake na amũria rĩ, niĩ acio no arata akwa hatikoragwo na kĩndũ. Araigua we aigua emotionally cheated nĩ mũthuri wake na aigua ethĩ mũno makĩria. Aroria ngwĩka atĩa? Rĩu rĩ, na no arĩ horo ĩgemaine emotion cheating thĩinĩ wa kĩhiko. Ĩyo nayo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ho na nĩ njũru mũno. Ĩngĩ ona nĩ ĩkoragwo ĩ njũru nginya gũkĩra physical, tondũ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩu nĩwona rĩu nĩ ũrĩa waigua already, rĩu nĩ wathoma message icio, no nĩ weiyũrĩria atĩ ũyũ nĩ mũrata ona mandĩko no nĩ kũrĩ ingĩ igĩkoragwo itarĩ evidence, ona harĩa tũngĩgĩthiĩ mwena ũrĩa wa kĩrĩa ĩ, tondũ rĩu ũngĩthiĩ harĩa nĩ arakĩmwĩra ũrĩa akĩmwendete rĩ, ona ũngĩkorwo ndũrenda gũkũigua kĩrĩa rĩ, mawĩigi macio matarĩ mega rĩ, rĩu ũngĩkorwo aramwĩra ũrĩa mwendete, na we ona ndũngĩririkana message ĩrĩa akwandĩkĩire ya mũico rĩ, ona kana mwĩ nake gũkwarĩria gĩkwĩre nĩ ngwendete, ũngĩkĩrega gwĩcirĩria harĩa nĩkĩ? Koguo hau rĩ, andũ acio erĩ rĩ, nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa? Kwĩmenyerera, tondũ rĩu rĩ, nĩũĩ kũrĩ ũrata, kũrĩ message ũngĩthoma ũigue atĩrĩ ona ũyũ ũrata ndĩna maũndũ maingĩ, kũrĩ ĩngĩ ũngĩthoma ũigue ĩna kĩ, ĩna kaũndũ gatithio, na ĩngĩ ndĩkoragwo ĩhithĩtwo kwa ĩna naked truth. Maugaga atĩrĩrĩ. Nĩũĩ kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ũtarĩ mũhithe. Maugaga atĩrĩrĩ Reverend, atĩ mũndũrũme nake rĩ, ndoĩ kuga aca. Ona ĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere gatagatĩ gakwa na Wambui. Wambui anjĩra I love you, ngũmwĩra I love you too, na hatirĩ na ũndũ wĩho. Nĩguo arũme aingĩ makorwo makiuga atĩ nĩ gũteanga mathaa. Nĩ gũteanga mathaa. Ũgĩtinda ũũ. Rĩu rĩ, na hau nĩho rĩrĩ, no njoke o harĩa twaugire atĩrĩrĩ, nĩ wega kwerewa, tondũ rĩrĩ, nĩwona mũtumia, twaugire mũtumia nĩ very emotional. Rĩu kiugo kĩu I love you, ta rĩu niĩ ona ningĩrwo nĩ mũthuri I love you, no nyambe ndĩgĩcirie, ndingĩcokia na ihenya ndĩmwĩra I love you too. Tondũ no nyambe ndĩyũrie atĩ nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũcio anjĩre ũguo. Na ti mũthuri wakwa, nĩwona? Rĩu rĩ, mũtumia nĩ ambaga kũ internalize ũndũ. Message. Message. Ona kana mwario, ona wathoma message ta ĩyo, nĩ ũkũhota kwambĩrĩria kũmĩũria atĩrĩrĩ, na rĩu ũyũ nĩkĩ kĩratũmire amwĩre ũũ? Na nĩkĩo rĩu mũtumia hau ethaga clarification. Nĩkĩo agũka kũmũria, akamũria atĩrĩrĩ, message ici ndĩronire haha laptop-inĩ yaku cia WhatsApp rĩ, iraminaga atĩa? Rĩu nawe nĩwona rĩu athuri harĩa mahĩtanagia na atumia nĩ gũteanĩria. Akauga atĩrĩrĩ, acio no arata akwa. Ona kũrĩ angĩ meraga mũndũ atĩ ũcio nĩ my best friend. Rĩu wamwĩra nĩ best friend, ambaga akoria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ namba cigana hihi? Rĩu nĩwona atumia no nginya ũndũ ũcio wambe ũingĩre thĩinĩ wa ngoro. Ithuĩ tũtiĩciragia, no aya athuri meciragia na hakiri. They are logical. Atĩ ũndũ ũyũ ona ndakoragwo akĩwĩciria atĩrĩrĩ, ũngĩ interpret atĩ. Atĩ ona nyonete ndwaranĩte na mũtumia ũngĩ rĩ, kana ndĩmũkuĩte na ngari yakwa rĩ, agakuĩrwo gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere rĩ, ona ndakoragwo agĩciria rĩngĩ ũndũ. No nĩwe nĩ gũthiaga ũguo, tondũ nake mũtumia ũyũ rĩngĩ akuĩte nake mawĩcirio make nĩ tofauti. Ũngĩona nguĩte, akuĩire kwanja gĩtĩ kĩa mbere kĩa mũtumia wake, ũyũ akoragwo arĩ kĩ? Harĩ kaũndũ. Rĩu mũtumia akoragwo akĩiyũrĩria ũguo, kana nĩ mũtumia waku kana ti mũtumia waku, mũtumia akoragwo akĩiyũrĩria harĩ ũndũ. Ndangĩngua ũguo tũhũ. Rĩu we mũthuri no ũkorwo ũtarĩ na ũndũ, no ũrĩkorwo nĩ ũingĩrire kĩ? Mũtego-inĩ ũcio. Ũkĩingĩra mũtego-inĩ ũcio. Reverend, ndora ndagĩka icio ciakwa igĩthira harĩa, na ĩna ndagĩka ĩmwe, ona Wambui akĩrĩ thutha wakwa, ciugo ciaku cia gũtiriha. Rĩu niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko rĩ, nĩ kĩndũ kĩega mũno na gĩcama rĩrĩa gĩikarĩtwo ũrĩa kĩagĩrĩire, gũtarĩ na ũhoro wa gwĩciranĩria, gũtarĩ na ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa maturithagia andũ arĩa angĩ ngoro. Andũ maikare makenete me thĩinĩ wa kĩhiko. Na nĩ wega kũmenya wendo na gũtaũkwo wendo ũrĩa ũkoragwo ũhana. Ĩĩ, na no njuge mũthikĩrĩria wakwa, rĩu tũgĩtiriha, ũgĩe na ihinda rĩega na ũrathimwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu niĩ ndauma haha, ndĩrathiĩ mũcemanio witũ wa sacco, ĩtagwo GOA Sacco, na nĩ tũhingũrĩire andũ othe, no ũingĩre kũu. Ta rĩu niĩ ngiuma kũu ngũkorwo ndĩna kanyamũ ka dividend. Koguo nĩ wega ũkĩingĩra GOA Sacco, nĩ tondũ nĩ ũrĩgwatagĩra kanyamũ. Ah, nĩ wega hau. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na namba ya Reverend 0743 608 674, 0743 608 674. Tũthiĩ mohoro-inĩ, mũikari wa Kiambu atũmenyithie mathaa. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ aikari a Kiambu.